Arĩ na ruo rwa nguraro cia mahĩa thutha wa kũhithũkĩrwo na gũcinwo nĩ ũrĩa warĩ mwendwa wake ũrĩa mahikanĩtie kwa mĩaka 3 mbere ya gũtigana kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe. Winnie Natalia Wambua wa mĩaka 24 athiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani wodi-inĩ ĩno thibitarĩ-inĩ nene ya gĩcũa-inĩ. Winnie augĩte atĩ mũndũrũme ũcio na ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Henry Mugonda kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania akoretwo akĩmũhinyĩrĩria macokanwo. So for the past 2 months he was trying to get back to me by talking to me on phone and all that. He knows my workplace because I've been there for 3 years. So on Friday he came to my workplace. I was having a client there at the salon. And he came and he asked me, bado hutaki kuongea na mimi? And I told him I don't have anything to say to him. I've moved on and I'm okay. Na thutha wa Winnie kurega gucokia thirito yao ya tene, mũndũrũme ũcio aroya makinya ma kũmũgera ngero ĩyo ya ũnyamu na njĩra ya kũmũcina na maĩ mahiũ ũthiũ-inĩ wake. The guy said, I'll make sure the pain I'm feeling, you feel the same pain. But I didn't get what he was going to do. Then he went out of the salon, went at the back of the salon. He had a stove, a sufuria, water and oil, cooking oil. And he boiled. He stayed there for like 20-30 minutes. He boiled and then he came with a jug. So I saw him from the door, a glass door. So after I saw him, I called the client. I was like, he's coming, I think, with something. Okay, the client just tried to hold him, but he couldn't. Rĩu Winnie na ũrĩa ũrutaga wĩra wa saruni nĩ ahoete thirikari ĩtuĩke ya kũingĩrĩra nĩguo one kĩhoto. I will wish the government to do something about this. He get caught and stay in bars and pay for this. Helena Sanzi, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ a nyũmba ya Winnie, nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Sikuamini vile nilivyomwona tulipofika mahali hapa, maana ilikuwa amechomeka zaidi sana hadi ilikuwa ni kisa cha huzuni, tukalia. Lakini kama 1 year hivi huyu jamaa amekuwa akimpiga kila siku. Kama kuna siku nilikuwa nimekaa hapa akaja na kufuri akamchimba akamtoboa shimo, tukamkimbisha hospitali. Yani ni mazoea. Ndio akuja mchome, Sunday alimpiga. OCPD wa Kisauni Julius Kiragu niekirite uhoro ucio mukode akiuga uthuthuria muhio ni wambikitwo. The bwana anaitwa Henry Mukopa is a Tanzanian na tukijaribu kutrack tukudumia mashine zetu inaonyesha amevuka mpaka, lakini bado tunafuatilia. Ciĩko ta ici nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria rĩtana rĩakorwo thirikari yagathĩka mawatho na mĩtaratara ya kũnyihia ciĩko ta ici. Kama umeachwa achika, wacha kujilazimisha mapenzi yenye uwezi. Kama umekuwa ukidhurumu mtoto wa mtu, msichana ukimdhurumu, unamdhurumu siku zote, lakini akichoka, anachoka kabisa. Rĩu mũirĩtu ũyũ agĩthiaga na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ nene ya gĩcũa-inĩ. Mwĩhoko wake nĩ atĩ makinya ma kĩwatho nĩ megũtacũkĩrio ũrĩa ũragerire ngero ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kameme, kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.